Wow, so karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you so much nĩ gũkorwo rĩ mũtwĩroreri nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ira na matukũ marĩa tũgũgĩkorwo gũkũ thĩ ĩno, tondũ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra maya, tũtinogete, tũtihũmĩte na tũtikanoga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũnogaga gwĩka wega, ona tũrĩa tũtikae kũnoga, tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ. Na wĩra maita maingĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ mũno, nĩ aruti wĩra magaga, to hĩndĩ ĩrĩa gũgĩtuĩka atĩ wĩra nĩ wakĩoneka tũtikĩũrute, kana tiguo mũndũ gwĩtwo Kenaes. Thengiũ mũno makĩria ranjĩra nĩ woka, na thank you so much, asante sana nĩ ũndũ wa wĩra mũthaka na mwega mũkĩrutĩte. Ndĩmwĩraga nĩ inyuĩ mũraruta ti niĩ, niĩ njũkaga ngaria mũkaũruta, rĩu niĩ wĩra wakwa ndũmagwo tu njarie na inyuĩ mũgeka mũkaruta. Na kwanja rĩu ũngĩkona nĩ ndoka na haha thutha wa kamera, tuona kwa hira nĩguo ndatũra ũmenye rĩu nĩ tũkũruta wĩra. So ndĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Rũirũ nĩ nene, ndikomba kũgweta harĩa ndĩ, wemenya tu ndĩ area ya Rũirũ. Na mũirĩtu ũyũ haha etagwo Naomi, na akorwo ũngĩrora gĩthithi kĩa Naomi nĩ ũkuona nĩ mũkenu mũno, tondũ kũrĩa arehwo ndaiguerwo fridge harĩa. Ngũkũ ti thĩna ona ũngĩenda kũrĩa mũthenya, ndaiguerwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ ngĩaga. I mean atarĩrwo indo nginya ndoria atĩrĩ ĩkanjikara kũ niĩ personally. Akona nĩ ringe mĩroka gĩkaikara. So Naomi nĩaremirwo nĩ gũthoma, ndathikĩrĩria ndoiga ko nĩ itarĩ gwa gũikara mũno ingĩronio kũruta gũkũ. Rĩu na ũrĩa wakĩmũhost haha nĩ njũĩ nĩegũtwarĩria ndagĩka o rĩu. Before then twambe twarie na Naomi. Hi Naomi. Yeah. How are you? I'm fine. Tu rĩu gũte wĩkwa itonga. Ndĩrona tarĩ kĩroto. How do you feel? Twatarĩrio maũndũ haha ndona nginya hamaka. Yani ndirona tarĩ niĩ. Yeah. Ndirona tarĩ niĩ, ndĩrona tarĩ kĩroto. Atĩ rĩu we hana last born gũkũ. Kũringana na ũrĩa ndaigua wero rĩu we wĩ last born. Ũcio nĩ mamu wanyu wĩ hau. Wĩ last, no ũremirwo nĩ gũthoma. Ndaigua wero gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũrĩagaga ona kĩ. Atĩ nginya soda ciĩ nyũmba ndarigwo atĩ ona gwakwa nĩ ngĩigĩte soda. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. So ndaiguerwo, I mean ona ndũrahotana kuma nja wa gate tondũ indo ciothe ciĩ gũkũ, nginya handũ ha gwetera riũa nginya kĩ. Kũrĩa twarwo ndaigua maraikara marĩ atatũ, kũrĩa andũ erũ ikara akomageria. Atĩrĩrĩ, nayo tiyo master bedroom, ĩkĩhana master bedroom. Na gĩtanda kĩigana hĩndĩ gũkĩira, rĩu kĩu ona nĩkĩonaga ta kĩu gĩothe ũrĩkoma thaa cigana. Rĩu ndĩramenya ta to mũthĩ ona ndũngĩkoma toro, ũkũrara ũkĩrorera gĩtanda ũrĩa gĩkĩnene na wĩ wiki. Na rĩmwe nĩ ndigagwo mũtũrĩre wanga nĩ ũkoragwo wĩ unfair, yani ũrĩa thĩna ũcoke ũtũngane na kũndũ ta gũkũ na wĩrwo rĩu we thoma nginya ũrĩkio gũkorwo ũgĩikara gũkũ. Na ndaigua nginya kwagwetwo angĩrutanĩria wega no agekora nja wa bũrũri. Rĩu ta imagine maica ta macio. Ndona kũrĩ andũ ega bũrũri ũyũ. Okĩte mũrakaru mũno. Akarĩtio nĩ mũtũrĩre, akinya andũ karakario nĩ mũtũrĩre. Ũigua ũkĩrwo nĩ kũrĩ Ngai ũrĩkũ. So what do you have to say? Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho na ndĩmwĩre nĩ thengiũ. Wona atĩa we? Yani ndirĩ ndĩretĩkia nginya rĩu. So wĩrĩndĩ gũikara gũkũ na gwathĩka. Wĩrĩndĩ gũikara gũkũ na gwathĩka. Nĩngwenda ũmwacue ũrĩa nĩ ũgũkorwo wĩ mũirĩtu mwega, tondũ we nĩ ũĩ airĩtu nĩ marĩ tũmaũndũ tũingĩ. Ndĩrenda ũmwacuĩre haha atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũirĩtu, tondũ ndaigua wero gũtirĩ kĩndũ ũkwaga gũkũ, gũtirĩ mũndũ gakũnegenia, no nginya ũikare ta mũirĩtu. Mwacue twĩ haha. Ndamũ promise, ndamwĩra nĩ ndĩathĩkaga ũrĩa wothe arĩnjĩraga, na ũrĩa wothe arĩnjĩraga nĩ ndĩkaga. Gĩthomo? Ona gĩthomo nĩ ngwĩkĩrĩra kĩo. Ũguo ndũgũthiĩ cukuru kũrĩa mandathi atĩ tondũ nĩũramenya mũciĩ ũroria gũkahinga rĩ ũkarĩa ngũkũ. Aca. So rĩu ndona kĩrĩa watigaria no gũthoma tu. No gũthoma tu, na ndĩramenya cukuru nĩ ĩkũrĩhwo na mana maiga nĩ mĩaka 3 ndĩramenya nĩ ĩkũrĩhwo ũtigio gũthoma. So nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthoma wĩrutanĩirie? Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ngahũrĩrwo thimũ njĩrwo na nĩ thaa 2 cia ũtukũ andũ ũraingĩra nyũmba? Aca. Nĩ ũkwamba gũtigana na thimũ tondũ wĩ cukuru wambe focus na mathomo?
so ni ndi mukenu muno makiria ni undu waku Naomi na ndirehoka uguo niguo Ngai arabangite uria wagutumire kuri ni ri ndamenyaga ona ni ndioi fact I didn't know but uguo niguo Ngai arabangite na mutu waku ni ucenjetie ti ni ugucenjia ni ucenjetie na ni ndakwirire o toria ndakwirire haria o uguo turonanire nawe na tondu ona ni maundu mandi mahoyagira na ni menyaga he undu ingioya na njiguithike ati muturire wa mundu ucio ni wacenjia so I still believe that it will never be the same again. Imagine we kundu ati nduraria nyumba iyo raria kiria wenda imagine kwanja we last born na no last born ule mananagio ugo ligo ko gutire kindu tangiona ginya ngari guko akira timwe kwanja gathi kundu kore hena ngari nguru kareta hau ndio rutaga wira umenya ndio wira kajabu tundu kurite kiruta wira nginya karemererwe gaikara ha na ndiendagio nigu kemenya wi kundu ko ndika ni wathoma kariera we no ndienda andu moneti riri ati he hindi Ngai muthenya umwe angigwikira kiundu kiria Samiro ngo araigire muthenya umwe nginya waroro karigwo thina urai thina ine niki ati thina uretereire nginya gukinya mweri wena nigetha ukuherere Wanyita so I believe kwina maundu maingi na mirango mingi Ngai ekuhingura I still believe on your mom ni ariuma kuria na ni ekuma tondu Ngai ndakwirire njire arahingukire uguo arahingukire ri iguke hingurite maundu manyu mothe nginya kihoto kionekane muturire wagire ona ati Farothi you are jealous now Marina Benjamin tigara liwe ona ninge kiuga ndare guku mundu ndie nguku nikiwe kwa sakiri nona kai karia koiga makuku maingi makeki maingi uria kwonire gathire gakimaka ona ndio kada maka githimba ki koja kienyeji nginya matumbe ma kienyeji imagine ende no Ngai witũ nĩ mwehokeku noguo nĩguo Ngai ekaga so ngwenda twarie na mama hanini mũnengere microphone tukianĩria hanini nigetha rĩu kĩrĩa gĩatigara iro ithe tũtironire mũthenya wa ira ũguo kĩrĩa gĩatigara rĩu nĩ gwethera mũirĩtu ũyũ cukuru bas so mam yes korwo atia gutire na ũru ni ndakena ndikuĩ na ndamaka mũno tondũ Njeri ũguo tarĩ itherũ riu nie ne ngukenda ukange kione niku na ki no ndiramakaga niku kana ki ta mundu ucio witikira guikara na muiritu ucio na ndamui no ruganona so tabogeithia ndui nie ne ngenete na ndirakenera Ngai tondu ndariciara no ukuru I'm 49 na riu ndi muciaire ndaigua ndi mbere muno riu no njahingwa njia kuria ngucia ni nguongerera nginya kawiti ni gukena ni tondu ni ndagia na kairitu na ni maripo ya uzeni na ni ngeneire Ngai ni no ngeithie mwiroreri wothe wa Farothi wa bururi na ni njui ni murutaga wira mwega na Ngai witu akurathime ni tondu to uguo tuhu mwana to uyu gukorwo akinginyira ri ona ni ngakinya utangirari ho tutingironanire tondu ngirakimurutire ku no ni undu wa kuingira na YouTube yo ndiri ona okuru ri tondu ndiri munini na ni twakireheirwo digitally etindikirorere gikiona kairitu karagerera maundu-ini maritu na ni ndirenda kuga atiriri Naomi tue wa mbere ni ndutite wira ungi na ungi na makerugamia ona mokaga ha marugamitie ngari makinjokeria ngatho magereirio mathina koguo na miri aikara wega ri netigire Ngai ri tondu kianjiria kia maundu mothe ni gwitigira Ngai ona no age kunjitigira no abetigirite Ngai na kiatigira Ngai ahote kunjitigira yari tongoragio ni roho mutheru na Ngai ni aritwaranaga nake agaikara kairitu kiega koguo ni njui Naomi moko-ini mega na uka moko-ini ma muciari ndi muciari na igiri ndi mamu wa girl na mwanake mwiritu we Canada University kuni kwa arathomera na kwa mwanake guku Kenya Naomi woka ku nake ario anake no aragithomera guku Kenya
Naomi njoke ngũigua kana ndarĩ rĩngĩ. Koguo rĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Na Naomi moko-inĩ mega. Na andũ othe marathikĩrĩria mamenye Naomi moko-inĩ mega. Ndarĩ hĩndĩ agateceka mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ thĩ. Twĩ hamwe nake nĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ njega, bamĩrĩ yendete ciana, tondũ ona ngũcia ndarĩkuonia mwanake ndoire arĩ o mũnini, na rĩu nĩ mũkũrũ ndamũire ena 12 years, thaa ici ena 24 years, na tũrĩ onake gũkũ. Na no akĩona gũkũ gwakwa rĩ, Naomi ndanagĩũka gũtuĩka ngombo yakwa. Kwanja hau nĩho hangenia mũno. Ndanagĩũka gũtuĩka ngombo yakwa, oka gũikara ta ciana ciakwa, eharĩrie gũthoma, eharĩrie gũikara wega, na nĩgetha tũkĩhote nginya o hamwe tũkĩhoyaga nĩgetha maũndũ mamwe magĩre na ma ciana ici ingĩ ona tũigue nĩ maũndũ mao mothe nĩ mega, tondũ na no njiguage ũru ndaigua nao matirĩ maraikara wega ona acio angĩ, tondũ Naomi rĩu moko-inĩ makwa. Ndatara Naomi nĩ ndĩrahota, no rĩu kũringana na hinya ũrĩa ngũkorwo ndĩ naguo rĩ wa Naomi rĩ, reke ndungatĩre Naomi, nake Naomi etĩkĩre gũtungatwo na etĩkĩre gwathĩka nĩgetha athiĩ kũraihu. Akaruta mamu wao koguo akaruta mamu wao yani maũndũ-inĩ maingĩ na mathĩna-inĩ, rĩu ngũmeta atĩa rĩu mathĩna, nĩgetha mũciĩ wa Naomi ũgatuĩka wa kĩrathimo. Nĩ njũĩ nĩ magereirio maũndũ maritũ, na ũcio tiguo mũico wa maũndũ mothe, kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Niĩ Naomi ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, macio mothe mũgereire marario magerio, na ihinda rĩa Ngai rĩanjia kuonekana rĩ, na rĩanjia gũkinya rĩ, ĩndũ akĩona nĩ kwanjia kũgĩa na kĩrathimo mũciĩ wanyu. Your sister nĩ ndĩraigua na Madam Chief, Ngai arathime Madam ũcio o akĩndathima, na nĩ ndetĩkia nĩ tũrathiĩ rũgendo rũnene nawe na rwa magegania, na andũ nĩ marĩiguaga na no nĩ marĩkĩmenyaga ũrĩa wothe kũragĩthiĩ na mbere. Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima na atũteithie. Bamĩrĩ yakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire maũndũ macio nĩ ndaririe na bamĩrĩ yakwa, ngĩaria na my daughter, na my daughter akĩnjĩra mam, ĩyo nĩ choice njega waruta na nĩ meciria mega, reke tũtungatĩre Ngai, reke tũrute wĩra wa harĩa wahinyĩrĩrĩka nĩ ndĩnyitagĩrĩra Naomi eta my little sister. Na my son akĩnja nĩ agĩkena tondũ nĩ akĩgĩa na sister ũngĩ, rĩu nĩ agĩa na airĩtu erĩ kĩrĩa sister ciake igĩrĩ, onake nĩ agĩkena na iga nĩ acokia ngatho, na akĩnjĩra nĩ egũkua Naomi eta sister yake, na nĩ mekũnyitanĩra maũndũ marĩa mothe Naomi arĩkoragwo akĩbatara. Ndarĩ hĩndĩ akarakaria Naomi, nake Naomi nake ndakaragĩtĩkĩre gũkĩrakaria mũrũ wa nyina, rĩu ndĩrauga nĩ mũrũ wa nyina tondũ nĩ magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe, matwarane rũgendo rũrũ na matikanende kũnditũhĩria, tondũ nĩ matua ndĩratuire na nĩ njũĩ Ngai nĩ atuĩte onake. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire matua nake Ngai no aranicainĩire, araiga wĩra ũcio nĩ ndakũhe na nĩ ndakũrathimĩra na nĩ ũkũruta wĩra wa mwana ũcio, na nĩguo ndĩretĩkia. Wamwĩrĩra maũndũ haha marĩa maingĩ ona tũtangĩgweta haha, nginya ndaigua ndakena, nginya ngwĩyũragia yani macio mothe ararĩte acoke araigua ta mbata handũ, mbata handũ ũkaroraga kũrĩa umĩte. Ona nĩ ndagũtwara bedroom ya Naomi, nĩ ndathiĩ, ndingĩaga gũgũtwara nĩgetha rĩrĩ Naomi ndageciria rĩaragĩrwo thĩ, nani ngagĩkoma kana mwana wakwa agĩkoma wega, na ti kwĩyugithia. Hau nĩho ha Naomi, ona ndibangĩte nĩ ekwĩbangĩra, kũmũrutĩra macuka eherie rũkũngũ, okorwo kwĩ rũkũngũ akĩbange eyarĩre nyone kana nĩ arĩhotaga kwara ũrĩrĩ, tondũ gũkũ gwakwa nĩ gũtheru. Naomi nĩ nyendete ũtheru, nĩ nyendete ũtheru. Rĩu nyumĩte mũgũnda na nĩ wakĩona ndikĩrĩ ona gĩko. Mwĩroreri ũngĩmenya nũ ũrarĩma, ona mwaka mũkarĩmaga, tondũ ũngĩrora ũrĩa ũrarĩma rĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga by the way itonga itirĩ ciana nyingĩ ta twĩrĩ tũndanayũria kĩũria kĩu, twĩrĩ kagũthiaga atĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai endaga gũkũhe, tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mũthenya wa mũthenya rĩ, nĩguo ndanyitĩra Naomi nĩũkongerera ta gaka, na ndakongerera, naigua ndĩna kangĩ o gũkũ ndĩrarora na tũngĩ tũkĩrĩkĩtie,
tukirikite no koguo na njira nguhiri ino tio case ya mbere kuoya tio ya mbere ukoretwo ugika uguo ni ngoretwo ngika uguo ndona mundu haria aragerera ri ngaiga atiriri reke nyitire kiria Ngai no niki gikumotivateaga niki giakumotivate wikage uguo nie ndikuga nä ngereire maå ndå ti kå ndå kå ingä kwa andå maikarĩte wega kårangaranga wona nä njå nä å yå guo ona wä må nini no kogwe kå ndå tangä arangarangire mwetanagä ra ngäti-inä but Ngai nä akå rathimä te no nä å retä kä rie må ndå ta å yå oke na aikare gå kå niä no njuge ndikwenda kwaria tondå nä kå rä andå makä rä life na må ndå anagera maå ndå maritå nacio manatå gereria maå ndå maritå gå tå tunya gå twä ka atä a tugiciria na no muthemba uyu wa in-laws na tukirugama na family itu tukirana ati tungirugama na family yakwa ningiuga ndigutiga muthuri tondu ni kwagĩa na magerio kwao ngira ngwenda guikara ndenderea twageragira maundu maritu nituheirwo kundu nituthire gwaka na tucokire twatunywo ni families na manjia kwigaira na turi o muona nona ni mbeca ringi cia gukomba ni ciaki ni ndagire na ruo ruingi muno na ni thuire kuigua mundu aragerera thina tondu ni ndagerire maruo maingi my husband aturaga anyitagwo na aranyitithio ringi ni family na nitwagerire maundu maritu muno no ni nderire mwathani ndikenda kuona mundu akigerera mathina-ini maria ndagereire na tikuga ati ndingĩahotire guthii gwitu njikare no nĩ tondũ nĩ ndendaga gũkorwo ngĩrũgama na mũciĩ wakwa na nĩ ũndũ ndahoete na ngera Ngai nĩ ngwenda gũtua itua rĩa gũkorwo ngĩrũgama na ciana ciakwa na mũciĩ wakwa rĩ nĩkĩo ndakindĩririe na ngiuga marĩa mothe ndĩragerera mũthenya wa mũthenya Ngai no akanyambararia na no akanginya harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo harĩa ngoro yakwa ĩgakorwo ĩkĩiganĩra ndirĩ raiganĩra ũguo atĩ nĩ ngereire maũndũ maingĩ na no kũrĩ ona challenges tũkĩgeragĩra no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ marĩa kũrĩa Ngai andutĩte nĩ andutĩte kũraihu rĩu niĩ ndiendaga kuona mwana akĩrĩa thĩna ndiendaga kuona mwana akĩrĩa thĩna na to mwana nĩ ndĩ tha cia Ngai cia kũigua nĩ ndĩrakua mũrigo ona ndanahĩngĩcwo nĩ mũndũ agoka akahenia atĩ ena mũrwaru thibitarĩ ndĩmũnengere mbeca tũkoima nake ngathi ngaruta mbeca ũcoka kũrealize ona gũtirĩ mũrwaru wĩ thibitarĩ ũkagerera challenges nyingĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ no nginya ũrute wĩra wa Ngai yani ũhoro wa gũtungata rĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ti wa kwĩigĩrĩra nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngacoka Ngai agakĩndathima na mũthuri wendete wĩra ta ũcio tondu hindi ndiramwirire tarora YouTube haha wone kairitu ke haha karagerera maundu maritu na nie ringi mwira ni ta mahani no ndikoe ni no ndikoe ngo no metikire gukoya ri makarehe nginya guku nako kairitu ke tukaririe gaikare uria kwagirire tugatungatire ni muria muthuri wakwa njirire ucio ni wira wa Ngai tukuruta nioke nginya muiritu waku ni astu supportaga na muiritu ni amusupportete muno ona ndamenyire through horo wa Virginia through my daughter ucio wi Canada andu ana kuria niyo mamukinyagiria horo wako ndiamenyaga ni ndio andu agukukinje by the way manjui andu ana kuria nja niyo mani introduceaga kuria a Kenya riu aria me guku so nake akigeithike muno na arathimo your daughter ningumugeithia ni njui thaa ici metorokera ni tukwaraniria good wow nitwakena muno personally ndimuke hindi ndiraruta project ici ni hoya Ngai muno anyitithanie na andu mendete Ngai na ona andu aria meguteithia makorwo mendete Ngai nigetha huthirwo ni mawira maya ningurire ndina mutumia ukomete Kenyatta ndina kicingi muthuri wina hania na kina na ona kenje guno konge mucuguri uguo uria wi Kenyatta akiuma ni kuoyo yo nake ndemucokio Doctor's Plaza na riu uyu arokeire hau gatagati no ndiramenyaga he case yukaga nego kai agent na Ngai akahingura mirango ngaga gustruggle muno no kona ni Ngai ni ende kinyanire uria ndirendaga ngacoka ngahota guthie na mbere na iria ingi so personally ndimukenu muno tondu wa mbere ni wahuthiria wira umwe guikara na mwana riu no bigito gucaria na ndiramenya turahirwo irwa ni cifu ri no cukuru guhota gwetha cukuru yonekana ri tumuingirie ona ni njui gagikorwo ho actually no nginya ngoro ndi amine ndithia kumurora cukuru by the way riu menye riu turi aciari
aciari rĩu tũrĩ aciari rĩu no agĩthiĩ cukuru na ndirakĩmenya kũrĩa aragĩthomera no nginya amenye Naomi arĩthiaga atĩa cukuru no nginya nginya cukuru ndĩmũmenyerere ĩkorwo na contact yaku nĩgetha gwĩkwo na kaicio no kũhũrĩrwo no nginya ndĩkĩmwĩre ũrĩa akĩrĩirwo nĩ gũgĩikara tondũ niĩ no nginya ndĩkĩre kairĩtu ona kau gakwa nĩ ndĩkarerete na nĩkĩo ũraigua nĩ kahotete kũrũgama nginya kũrĩa karĩ tondũ nĩ ndĩkarutĩte ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara koguo Naomi wĩtĩkĩre kũnjathĩkĩra na watĩkĩra kũnjathĩkĩra na ũtĩkĩre gũthikĩrĩria gũtirĩ ũndũ no mũgũthũka na nĩ njũĩ ndĩ mũciari mwega na ndikuga ndĩ mwega ũguo mũno tondũ nĩ ngunyaga no ndĩgĩkwĩraga ngakwĩra Naomi nĩ ndĩrenda wĩkĩona na hau hura ĩkona tondũ no nginya gerie gũthondekera mũtũrĩre waku no ũguo hana nĩ nyumĩte mũgũnda koguo ona ndathiĩ mũgũnda nyumaga ndĩrĩ o mũtheru nĩ menyaga ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka koguo rĩ nĩ nyendete ũtheru Naomi nĩ nyendete ciana nĩ nyendete thayũ na wĩ mũciĩ ũigue wĩ mũciĩ wĩ moko-inĩ mega moko-inĩ makwa Naomi gũkũ wathĩka rĩ ndĩramenya we nĩ wĩira ũkarutaga ũgoka ũnjibũthia tuĩke testimony ĩngĩ nĩ wĩna gakari gaku wĩna wĩra mwega tondũ ndĩna ona mũirĩtu ũcio wake ũraigua wĩ Canada ũngĩ perform wega ũngĩona akũgucia tondũ nĩguo nake na ngoro ya gũteithia ũnjĩre rĩu Paruthi ndĩ Canada ũkwendaga tu nona tondũ ithuĩ rĩu harĩa nginyĩte rĩ nyendaga kuona andũ magĩteithĩka na andũ magĩikara maica mega ona ingĩ ya gũikara maica mega hihi ũrĩa ingĩenda no nyonaga andũ angĩ magĩikara maica mega na nĩ njenjetie mĩtũrĩre ya andũ kĩu no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩngenia rĩu ingĩona no wathiĩ wathoma waikara ona wathiĩ nja wa bũrũri ona ndĩ Kenya I would feel happy so wathĩke wĩke ũrĩa ũrĩragwo ta makakorwo he mũndũ gũkorwo imagine ndũraga gĩa kũrĩa na to gĩa kũrĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ athiaga getia mũkawa na kĩndũ gĩothe gĩ cama kĩ mũciĩ ũyũ imagine so rĩu gũkũ ya gũthoma nĩkĩ gũkũ wa gwathĩka nĩkĩ ningĩ ndũikare wega no igua wĩ maripo ya uzeni wĩ karastiboni rĩ mamu rĩu arĩkĩra agakwĩra oya kĩna imagine niĩ ma nĩ ndakena ta mandĩraigua Ngai ona ndiĩ nguga atĩa Naomi you are good Ngai akũririkane na ndũkarĩa thĩna rĩngĩ wĩ moko-inĩ makwa ũguo nĩguo twagĩa na agreement na Ngai wakwa that is my covenant with my God na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũtaenda mbali na nĩ tũkũruta andũ aingĩ mahane ta ithuĩ ũrĩa tũgũikara tũkorwo twĩ mũhiano mwega na kĩonereria kĩega nĩgetha andũ a Ngai ona mahote kũnyitagĩrĩra andũ arĩa angĩ he kĩndũ ngwĩra andũ arĩa makoragwo Ngai aigĩte wega na maikarĩte wega kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai atũrie indo ciaku kĩrĩa kĩngĩtũma ũhithe indo iria twĩragwo tũhithaga matu-inĩ karĩo nĩ memenyi rĩu indo ciaku mamu itingĩhutio nĩ memenyi tondũ wĩra ũrĩa ũrarutĩra Ngai egũkuongerera na hithe indo ciaku nĩ kũrĩ andũ wiguaga marĩ atongu no nĩ mathirire maikaire wega no nĩkĩ tondũ tũtũ mamu wĩkĩte tondũ ndaigua ti hĩndĩ ya mbere gwĩka rĩ ndĩra imagine mũtũrĩre waku gũtũra ũcangararĩte na nĩkĩo wonaga andũ angĩ matũraga marĩa rathime ugaga ati karĩ ong'ania ti mbeca icokagwo kũrĩa irĩ karĩ ong'ania ũrathimagwo kĩaga kũrathimwo nĩkĩ na nĩ ũrekagĩrĩria ndĩreririe andũ menyera gũtambũrũkia guoko mũno ũkĩneana no ti ũkĩneo niĩ nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana gũkĩra rĩrĩa ndĩraheo ndirakiuga atĩ ndĩheagwo no nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩratambũrũkia guoko gwĩkĩra tondũ the more ratambũrũkia the more Ngai agũtambũrũkagĩria gwake na the more irathimo gwaku itikaga kũrĩ andũ ũtakona mena thĩna na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria merutanagĩria hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga kiugo gĩkiuga atĩ andũ a Ngai mathũkũmaga na marĩago mathũkũmaga marĩ toro rĩ kana mbeca ciao cingĩraga marĩ toro rĩ rĩu ĩno nĩ method ĩmwe the moment ana rĩ indo ciaku cirĩingĩraga ũrĩ toro nĩ ikoragwo atĩ na wĩra mũrĩkĩ ũkoraga kũrĩ andũ matastragũraga mũno na ndĩreririe andũ waigua mũndũ akiuga ti work hard nĩ work smart working smart kũheana nĩ part ya working smart tondũ ona ũngĩhũnĩrĩria mũno wage kũheana rĩ he irathimo ũtakona ona ibuku-inĩ rĩa mawĩko nĩ ũrĩagaga mũno na ibuku rĩu ndĩreririe andũ ibuku rĩu nĩ rĩa bata rĩa mawĩko reke ũkĩandĩkwo ũrĩa muoyo na rĩa mawĩko ũkandĩkwo tondũ gũkĩrĩ na thũmbĩ cia andũ aingĩ nĩ ng'emu mũno ona makĩria na njarĩrie andũ makoragwo kũrĩa diaspora tondũ nĩnjũĩ nĩ aruti mũno ona Kenya no nyende Ngai amũteithie mũno na mũgĩe na ngoro ĩyo tondũ andũ arĩa makoragwo kũrĩa nĩ moĩ kũhitha ũtonga wao kwa Ngai tondũ akorwo kũrĩ andũ aheani Ngai nake nĩ ekũrathima ona arĩa marĩ Kenya arĩa marutaga 100,000 200,000 500,000
na Ngai amararamirie mihaka nigetha mahote kuheana ona we uheanaga 150 Ngai ndakanareke wage o we no we ugekora ukiheana 100 no we ugekora ukihost mwana to uyu so mamu Ngai akurathime muno makiria na on behalf ya dad tondu hihi ndahota kwa ukimweterera ona umwira ni njokirie ngatho muno mwire tu ni njuye tuhota higukeraniria nake umwire anjarie tukwane ucio wi Canada na ni ndina arata ingi muno Canada tumenyanirio wira-ini uyu so ndakena muno ndacokia ngatho ukiona ake umwire ni thengio ni gu support nginya project ya Virginia na andu aria angi othe ndehaba so kindu tugwika ri mwire tu ni egwikwo counseling ni tugwetha counselor nigetha ambearirio ni undu wa tundu tugu akigereire kindu kiria kia mami wao nigetha agicoka cukuru athie hakiri cie soba ndakaga guthi guthoma ati agiciria nyina ari okuria utigane na mamu wanyu tiga tukimucugurikira ithui moyo thi ugathome so ntugwetha counselor nigetha aririo nigetha agicoka cukuru athie soba niguo so uthi ugathome Naomi sawa nami ni guthoma nami nduguthoma ni guthoma he mundu iga mamu riu ati he mundu iga ari gwita nyina wa Njeri wetagwo Naomi Njeri ndi mama Njeri ni mama Njeri sasa so thank you so much, God bless you na kuri andu aria makoretwo magituma mbeca ndeci tha ici tutingiaga kindu 100 na kindu mbeca icio ri after kuona cukuru ri na tumenye cukuru irariho mbia cigana na kana gucoka form 2 kana form 3 ri wona already kwina sponsor actually ngejuge kwina sponsor metereire makonfirmerwo cukuru mbeca ici ri tugwetha account ndio tukano tuhingure na anika na I don't know uria tugeka no ni tugagicira mam nigetha mbeca cingi andu maratuma ri cirekirwo account ti cia ku Naomi ni cia family yanyu niguo ndiramwirire ndukano tikire kuga kindu ni giaku na ni gia kuheo reke giteithia family your mom akone akoima kuria njera ri reke okionake one tubeca tukuriha nyumba tungihota tumuigire kira ahote gwi sustain tiguo ithe wenda gukorwo cukuru na wina gwa guka wahingo goka guku wenda gucera kwanyu is okay so kigina kiria gikuonekana ri ndakuririe kiria gitumaga maita maingi ona Njeri andu matigakona na wasi ni ndihutagia ndururu ya mundu wothe urateithio so mbeca ici cigukwa cie save ahingura akwa mamu ni kuma na hinya no tuhingure account na ritwa ria mamu na details cia mamu ciekirwo account ini akorwo ti uguo ri wahinga kana ona before githiete njite ndikika ni ko wona kibande tuhingure joint account ya nyumuri eri na nigetha tugutire mundu ungiruta mbeca uri ungi atariho na ringi ona your mom nigetha uhoro ucio korwo uri mwega maica manyu macenjio ro rimwe karia muretirwo kuma kuria njera Ngai ni agututeithia na tuhe wisdom wa kuria tukwenda kaigwa nigetha nako gaikare tumaica twega wakamuiria tucugurikire mama ahote kuma kuria nigetha tumwethere gwake ahote guikara na kana kau na ona ciana iria ingi so mam thengio muno Ngai witu akurathime amen ndukanage na Ngai ahithe indo ciaku acigitire atigo mundu akona kindu giaku agagitigira ati ndangikihutia ni uria Ngai akigitirite gutire hathara urithiaga we hariria riu guikara wega ona makiria tondu hingo ciothe watamburukia guoko ri ni hari maundu maingi mekika number 1 ni kuri record ciandikagwo kuria matu-ini na wateithia number 2 indo ciaku ni kugia na ugitiri na ona gutherema ukiri oho so ndokorwo hihi kuringana nawe no wone tari kaundu kanini weka no kiundu kiria wikite na andu ayo othe no mekire wira ohoro ucio kiundu kiria weka ni kiundu kinene tondu ku host mwana to yikarage guku ati ukamenya ati ndina kana karahinga nginya wirage andu ndina kana karahinga cukuru na ringi ona ni ukumwira we kureke ngugire ari ni tondu ni uraigwa ngoro yo ni wamukirite mwana yo na ngoro yo muno ito kurathime muno makiria na ni weka undu wa mwanya muno na ni gitio kinene tondu ni ndu njui uguo ku host mwana to yu wi moko-ini makwa tuona ni ndike mwiri ni gitio kinene ona hari ni icu urathimo muno amen ciugo cia muico hihi ungienda kwira Naomi tukirikia Naomi ni ngukwira uhoro wa thimu na ni wega muno ona ngiaria nigetha aria mena ciana mamenye horo wa thimu ni nderete na no igwa muiritu ni munene na mwanake ni munene no ni ndamwirire thimu iria yothe urenda kuhuthira ni ukamihuthira ihinda riria riagirire ni no ngo request atiriri Naomi thimu ti njuru tondu no ukienda gu communicate na mundu no thimu uhuthire uria kwagirire tondu gutigithukania na thimu umenye kwi ihinda ria guthoma na kwi ihinda ria thimu umenyerere muno secondary uhoro wa anake Naomi
rugano rwaku ruothe nĩ ndathikĩrĩirie na ngĩgua maũndũ marĩa mothe ogereire. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, anake gũtirĩ kũndũ marathiĩ na no maraciarwo na no aciare. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa Ngai rĩ, rĩa kũrĩkia maũndũ maku mothe na ciĩranĩro ciaku na Ngai rĩ, na Ngai nĩ endaga mũndũ ũreka atĩa, ũrahingia ciĩranĩro iria marĩkanĩra nake. Ũguo ũhoro wa anake ndingĩenda tũgiane nawe Naomi. Nĩ ndorete my daughter na tũtirĩ twagiana nake, ona mwanake ona ndirĩ ndona anyingĩrĩirie mũirĩtu ngĩtigĩra, na ndikĩgiragia akĩingĩrie, no no arakĩmenya gĩtĩo gĩakwa akĩrĩ o moko-inĩ makwa na no wega. Rĩu na ndigũkwĩra atĩ ũthiĩ ũgakĩhithe na kũu atĩ woya gathimũ kahũre ũgacati ũgeka atĩa, ũheage excuse atĩ wathianga kũna na wathiĩ rĩngĩ kuona mũndũ. Ũmenye andũ acio nĩ ega mũno na no makũhe maũndũ maigana, ũnengerwo mwana kana ũneo mũrimũ. No rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ, reke ihinda rĩu rĩgakinya rĩ, rĩa Ngai rĩgakinyanĩra, wambe ũthome, wambe ũtuĩke settled, ũrũgame na maũndũ maku wega, tondũ andũ nĩ merutĩire gũgũteithia, ona niĩ ndĩ ũmwe wao. Ndũgetĩkĩre gũtũconora Naomi. Ũmenye nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ na andũ nĩ maraigua ũrĩa tũrerana. Reke tũgĩe na kĩrĩko kĩega Naomi, wĩ ta mwana wakwa, gĩa kũnjathĩkĩra, gĩa gũthikĩrĩria na thimũ iria tigana nayo. Ti njũru, nĩyo ĩratũmire tũnyitane na barothi na ndĩragĩkinya nginya tũkinyanĩtie nawe. No nyende ũnjathĩkĩre, ndakwĩra gathimũ gaka horo wa thaa ciothe. Nĩ kũrĩ angĩ matindaga no gũkanyakanya, ona ndĩramwĩta na ndĩraigua. Ndũkanareke ngwĩte ũkangiragĩra atĩ kana ũgetua ndũraigua kana nĩ ũtahirwo nĩ thimũ, tondũ wĩ moko-inĩ makwa. Na niĩ nĩ ndĩrutĩire na ngoro yakwa yothe na maũndũ makwa mothe gũkũnyita. Wĩ my daughter, my last born. Niĩ nĩ ndakena nĩ Mwathani kũhe kana ga kĩhinganda karĩa ndĩroraga. Niĩ mũciĩ ũyũ ona ngoragwo ndĩna kĩeha rĩngĩ, no mwanake nĩ hĩndĩ aingĩra nĩ kuma arenda kuma na ndagĩtindaga gũkũ na ndagĩikaraga gũkũ maita maingĩ, rĩu twatigwo nawe. Ngwĩrage Naomi ta ndugĩra kanyamũ ke hau, ta thondekera gacai ke hau. Naomi nĩ tũnyue gacai ũmũthĩ, tũnyue gacai thaa ici, reke tũtuĩke a gũthikanĩrĩria. Niĩ nĩ ndĩgũthikagĩrĩria, ũguo nĩguo ũndũ wa mbere kwanza ngwenda kuga, tondũ wĩ ta mwana wakwa rĩ, kana ũguo rĩu wakorwo woka moko-inĩ makwa rĩ, no nginya njĩtĩkĩre gũgũthikĩrĩria. Niĩ nĩ ndakũ promise ũnjĩrage maũndũ maku mothe, nĩ ndĩgũthikagĩrĩria. Ũngĩkaritũhĩrwo nĩ ũndũ kana wĩigue ngoro yaku he ũndũ ĩragũthĩnia, mbere ya kwamba gwĩka ũndũ ũngĩ na hau, amba ũnjĩrage kana nĩ ũndũ ũhana atĩa. Niĩ nĩ niĩ rĩu mũciari na nĩ ndĩgũthikagĩrĩria na nĩ ndĩrũgamaga nawe, o ta ũrĩa itarĩ ndatiganĩria ciana ciakwa. Ũrĩa wanjĩra okorwo nĩ ngũhota, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria, na kũrĩa itekũhota nĩ ndĩkwĩraga tũtikũhota ũũ, tũgwĩka ũna tũrore kana nĩ gũkwagĩra. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũririkana na nĩ tũrĩnyitanagĩra maũndũ mothe, na wĩigue wĩ mũciĩ Naomi, wĩ mũciĩ kwanyu. Ĩĩ haha ti atĩ ũikare wĩna kũgũrũ atĩ nĩ ũramaka atĩ anga nĩ ũraigua guoya, you are free. Waigua nĩ rũcinĩ gũkĩra ũrĩa mwana okĩraga nyũmba akaigua nĩ ekwenda gwĩka ũndũ, nĩ ndĩraigua kũrĩa kĩna, ndũkanahoe rũtha, aca wĩ mũciĩ kwanyu. Ingĩra nĩ kũruga, nĩ gwĩka atĩ, ndũkanahũte, ndũkananyote, kĩrĩa gĩothe wabatara wĩ free. Mũciĩ ũyũ nĩ ngũkuonia even kona gwa kona, na reke ngwĩre Naomi barothi, niĩ ndahinga my bedroom, tondũ ndiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ nĩ ekũingĩra na njiĩ, aca na ndirĩ ndaiywo. Bedroom yakwa ndĩrĩ ĩiywo, na njikarĩte na airĩtu a wĩra, na airĩtu arĩa nyandĩkaga ndirĩ ndahingĩra mũirĩtu bedroom yakwa. Mimi naendanga na ndatiga ndahura nyũmba yakwa, bedroom yakwa, ndeka maũndũ makwa, ndirĩ ndagiĩka atĩ kana nĩ ndiganĩirwo atĩ ngũtiga mũciĩ atĩa. Koguo Naomi wĩ free, wĩikare wega. Wakorwo nĩ ũndũ ũrenda, your dad oka
nä å kå muona nä må thuri å tarä maå ndå maingä nä må ndå wendete kweca andå må no må no na nä å gå kä må thoma na nä å kå må menya na no gakä ruta wä ra tå retä kia Ngai reke tå tige kwä yaria tweterere ciäko tondå nä cio ingäamba gå kä ruta wä ra. Wow, thank you so much mam. Nä twakena må no makä ria personally ndä må kenu tondå na ciugo icio amwä ra nä ciugo cia kå må teithia na ciugo cigå tå ma na må no makä ria ngwiciria na umĩenda Ngai no å ngä enda Ngai maå ndå macio mangä mothe ti maritå å ngä enda Ngai maå ndå macio mothe ti maritå na Ngai agå tongoria tå gå kå hoera still Ngai agå tongoria tondå andå manaheo chances ta ici maka misuse makaingatwo mä ciĩ tondå tarä Naomi ndå ngä å ka kwaganä ra gå kå gå tuä kage wathå kä ire kwa må tumia å yå no anyita å hoe Ngai må no agå tongorie ndå gatongorio må no nä merirĩria ma mwä rä enda Ngai nä getha må tå rä re waku å tå rä å rä mwega. So thank you so much mam rathimwo må no makä ria na rä u ndiä kana tå gwä ta nyina wa Njeri nyina wa Shirũ mama John rä u ndä wa twana tå na nginya no njä tagwo nyina wa Nyaga rä u Anyaga okä ire gå kå mamua wa kä pasi apasi agä coka akä regera gå kå gwakwa rä u rä ngĩona mwana å cio nä arateceka agaima kå rä aikaraga agoka akarå ga agaikara gå ngä kä mwä ra Nyaga rä u maå ndå nä merä å kindä rie kana wä ke atä na rä u no cio from 12 years now nä 24 years nona gå ikara na mwana å cio mä aka ä yo yothe to å ndå må hå thå na especially ngakä ona ona makä ria ya å guo nä njagä rwo nä kwa ikinya rä ngä rä rä a itegå tinda ngiuga haha no å ngä neirio harä å njärire house girl nä aikarä te gå kå mä aka 9 kwanja kåuga house girl na agaikara mä aka 9 rä wä må reri kå u nä gå korwo nginya wä må reri tondå nä wä house girl aingä må ndå aikara nake batigå ikarania so anyway thengio må no makä ria Ngai witå akå rathime na å gå tå ra wä må rathime na akuongerere matukå tondå agä kuongerera matukå na mbeca rä å yå arä å kaga karä kia agaikara agathiä hagoka å ngä Naomi kä rä a twä nakio nä kä o rä rä aga kä rä a tå ranyua no kä o rä nyuaga na gå kå gwitå gå tirä må ndå nyuaga njohi å guo ra må rango rä ndå kanagä na mageria atä nä å thire nakå nä å thire birthday anga nä wä kire atä a anga nä å tå gå gire ithuä tå tiå indo ta icio na ti kuga atä itingä kä hå thä rwo na nä ihå thagä rwo no nginya twä ikare å rä a twä kaga atä a koguo rä tå gå kå hoya atä rä rä wä ke atä å gä e na kä rä a å gä e na ihinda ritå rä ega rä a gå tå menyerera na ithuä tå gä na ihinda ritå rä ega rä a gå kå menyerera na wona twaikara å guo rä ndigwä ciria he handå hangä gä a na thä na. Wow, thank you so much and God bless you so much. Amen. Na hoka maundu macio ti maritũ tiguo. So thank you so much. Wathikire mam o nĩ your mam rĩu. So mwathikire o ta ũrĩa ũngĩthikĩra your own mam mwathikire na ndũkae gũtuĩka kairĩtu koru, tuĩka kairĩtu kega nĩgetha ona ũkenagie Ngai na mũtũrĩre waku ũkũhũtha. Rĩu we ũrona ũguo wĩ gũkũ ũngĩenda gũtũra wĩ mũtongu, it's your choice. Tondũ ũngĩgathiĩ he mũndũ wĩna mbeca rĩ kana mũndũ ikaire wega rĩ tap anointing ĩyo ndũkanetĩkĩre gũtũra wĩ mũthĩni ona muragie mamu gatongire atĩa mamu wacivaga mbeca atĩa ume gũkũ na knowledge na wĩ mũtongu tondũ nginya knowledge nĩ ũtonga nĩgetha ona ũngĩkagĩa ciringi yaku ũkũri mamu ahotaga kũgũra gaburoti atĩa wahotire gwaka atĩa ũkoima gũkũ wĩ gĩtonga kĩnene tondũ ũtonga ti mbia aca knowledge nĩyo ũtonga tondũ no ũkorwo na mbeca wage knowledge ũremwo nĩ kũmanage ũtonga ũrĩa ũtũre wĩ mũharu tiguo. So thank you so much na kũrĩ barũthi wa Thayo TV fans Ngai witũ amũrathime mũno makĩria ona arĩa matũmĩte mbeca na mbeca icio ciĩ safe na mũndũ kwenda gũthiĩ na mbere na kuongerera family ĩyo kanyamũ reke ndĩmũhe namba mbeca icio ona mamu wao nĩ akacihũthĩra tondũ mũirĩtu ona sponsorship na cukuru rĩ na nĩ ona gwa gũikara rĩ egũkorwo sawa so no cia family ciugo cia family yao tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mamu wao nĩ ekuma I believe na nĩ njũĩ nĩ ekuma kũu tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So thank you so much mam Ngai akũrathime macambĩki nĩ inyuĩ mũrathimwo mũno makĩria na we ũta subscribe channel ĩno make sure no wa subscribe nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ ta maya atĩ kũgerera story ĩno mamu nĩ ekũrathimwo kũgerera story ĩno arĩa maratũma mbeca nĩ mekũrathimwo ũguo make sure no wa subscribe nĩgetha hingo ciothe tũrarehe ng'ano ici ũkahota gũcirũmĩrĩra especially ng'ano ici
mukahota gucirumirira na mukahota guteithia haria mukuhota na ciothe iritigane ciagaithiria andu kirathimo aria marikihota gutap anointing. So thank you so much and God bless you so much. Wakinya ihinda ria guthio cukuru ni tukumwira wamba gwetha cukuru nigetha tuthie nginya kuria ithanga na kuria kungi cukuru nigetha tuhe documents turabatara kuma former school na gwagikinya ni gutwarwo cukuru to tugukorwo hana tuko tukimu update turi hamwe muno. Thank you so much. Thank you. Asante. Welcome.